Arimi ya mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magiteta kumana na wagi wa thoko njega ya mucere. Kurumirira mateta maya, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mubi wa Iguru nioritie thirikari kurugamia kureho kwa mucere wa raithi kuma nja wa bururi, kuona arimi ya Mwea marendia mucere wao na thogora wa thi kumana na wagi wa thoko. Rauga uhoro wa kurehe mucere kuma Pakistan tuturaga tuhenagio ni ukarugamio no ndrerirwo ne Gachagua ne ukinyeria ujumbe president wito auge importation ya mucere yaberugamio ginya mucere wothe wa Mwea wabeweketea uguru no thire ithetiguo. Waiguru ugite ati mucere wa raithi kuma mabururi ma nanja wagirio kurehwo hindi ria kuri na unyihu wa mucere wa bicuri guku bururi-ini. Ihinda-ini riu niokereire ruhonge rwa mai rwa Warma ni undu wa kuongerera mbeca cia mai kuri arimi nginyagia ciringi 15,000, akiuga marihi maya magire kweherio kuona ndemu ya Thiba ni irikireire na ni gukorwo ikiheana mai migunda-ini ya mucere. Uhoro wa kwenderio mai ni uria Warma marendia mai turenda turute price yothe marongereire tumicokio kuria yari kana tuheane mai tuhu ithe hau tiega itotire na damu okorwo na damu na maene maito marauma kabarire marongererwo ni Warma goko atheni matheneke aremi matheneke ni undu wake. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.